Ciarikia kwihanda wega thaa 3 cia utuku na ngakihoka wina thayo thiini tuko tukurehera mutamburuko wa Kiheo Kabiru maria tukuhaririirie ni njitagwo Wangari wa Kimani nake mutwathiriri na njira ciko etagwo Sharon wa Gicuhi na tukiambiriria ni ati atongoria akiamagia Safina Namuritie commissioner ya ithurano na mihaka IEBC kuhuthira njira ciothe na niguo gutigirira mbeu njithi othe ni meyandikithia na kuoya kura makiaria hindi ya gikaro na mbeu njithi mwena wa Eldoret. Mbeu njithi ya ni muritie IEBC na kumorota ni kwaga guthomithia a Kenya uhoro wigie wiyandikithia na undu ria maugite ni ucungiririe gwikururia kwa mihango iyo angi makirikana kwa kwiyandikithia kwa thutha wa kwaga umenyo. Sisi kama wanasafina Uasin Gishu chapter tunaomba vijana wote, jenzi wote na mtu yeyote alipo Kenya nzima tuchukue kura tubadilishe nchi. Kubadilisha nchi, tukomboe vijana wote wenye wana kazi, tukomboe uchumi, tukomboe mambo na masomo na hospitali zetu. Tunauliza pia IBC, tunawaomba kwamba tusione tu kwa ma-TV na tusione tu kwa magazeti yenye wengine hata tufikiwi. Tungeomba watumie all platforms sasa kukuja mashinani. Watumie institutions zenye ziko hata kama ni makanisa. Ni kama vile tu campaign tunapofanya kama ni campaign ya health, pengine kuna chanjo fulani. Naona kwamba ministry inaletaga chanjo paka kwa milango yetu. Ningeomba pia IBC ichukue jukumu lake, ituhamasishe hata paka kwa milango yetu, ikitumia hata makanisa na mashule na vituo tofauti vya kupiga kura ambavyo tunavyo already. Sisi kama watu wa Safina tutahakikisha tutatembea do kwa do, yote akota kitambulisho atapewa kura, na kama ule ana kitambulisho bado nafasi iko, anaweza enda tafute apewe. Wakirudi tena hakikisha wako na kitambulisho ndio wajipange kupiga kura 2027. Mubunge wa Ndia George Kariuki ni okirire uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua akiuga akoretwo agitua ni kunyitithania a Kenya icigo-ini kia Mount Kenya no indi ni kumagayukania niguo gukorwa kiguna kiuteti. Akiaria arendia hindi ya kirugurio kia barabara ya Gicaru guthie Kamina, Kariuki augite ati Gachagua yakoretwo na maruru na kwaga mwerekera na kuhuthira marakara make kuri atongoria othe aria maranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Oho mubunge ucio niongereire na kuga ati Gachagua akoretwo akiuga ni kunyitithania a Kenya a mwena wa Mount Kenya no umane ati ni kumagayukania na kurehe mugayukano gatagati ka muingi icigo-ini icio na undu uria augite ndwagirire na kukumithia na njira nene.
Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Meru na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mũrũrũngano wa atumia makĩria ma 1,000 harĩa mendekithĩtie ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua gũcũnga mũhera kũrũmĩrĩra mĩario ĩrĩa yarekereirio kũrĩ gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire. Arũrũngani aya matũnganire taũni-inĩ ya Runyenjes makĩnyita mbaru gavana Mbarire na gũkĩrĩra mĩario ĩyo ĩrĩa yakorirwo akĩaria icera-inĩ rĩake rĩa ica ikuhĩ kaunti-inĩ ya Embu. Agĩtongorio nĩ Jerusha Wambeti maugĩte atĩ mĩario ĩyo yonanirie kwagĩra gavana Mbarire gĩtĩo o hamwe na atumia gĩcigo-inĩ kĩu. Omonde tando wa Runyenje tweta atumia koka kuga Cecily wetu mutito Mbarire Omonde tando wa Runyenje tweta atumia koka kuga Cecily wetu mutito Mbarire atewe tono twarakarire muno ndu Gachagua guka nando kuribana guku makirwaga mbara makiruma gavana wetu twauga gavana wetu atewe tondo Gachagua uciaretwe ni mutumia warerwa ni mutumia waku ni mutumia na kwa no tea mutumia waku utie gavana wetu aturutire wera na aturutire wera mwega muno na twauga atewe na ndukarete mbara wetu Runyenje tukite guku tukiregana na maundu ma Gachagua tondo twi turenda Cecily Mbarire tondo kuma uka guku tuyoni maundu mega muno make na nini rai turaga ni wakwa rini na gucua ni mucamo wake ngeje na atuika wake range nauga ni wake ngeje guthirio na turenda tutamu Cecily mutito Mbarire aciarirwe ndari ya nyina neve ngaine wa ici ati no gatuika gavana wa Embu nikio twenyinyetie batukiuga gavana we omererie na njuge ringi ndukarive ng'ombe ugikama tondu atamura ng'ombe ugikama ndungikanda ng'ombe ningikanda kuruteria koguo gavana wetu wikare wa baguo tutavire vai mundu wetu aruto na nigetha Runyenje rwetu rukanderwa gutetheka turenda gukwira undu umwe tuya Ngai uria turaga muo uria tutetagira na gavana wetu ni acinda nundu uria tukumuvoera na wira uria tukumurutira tondu ni tumwendete ni gavana wa vinya na bau ari egwa gitiritwo ni atumia tutie na guoya tutie na guoya na vanili tumugitira tuko na muthenya. Tukiuma kaunti-inĩ ya Embu tũgũthiĩ kũngĩ na kũrĩa maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matabanĩtie mathomo ma ũmenyereri barabara-inĩ kũrĩ arutwo a mathukuru. Akĩaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ, kamanda wa borithi wa kaunti ya Murang'a Kemboi Kimaiyo augĩte mathomo macio matabanĩtio arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria kũnyihia mĩtino barabara-inĩ ĩrĩa yonekete kuongerereka na gĩkĩro kĩnene na makĩria kũrĩ arutwo kaunti-inĩ ya Murang'a. So this is the road. We have had a good session with the students, with the pupils, through the courtesy of the head teacher. And we have talked on many issues pertaining to road safety. What informed us to have this meeting today, we have had a search in traffic issues affecting pupils, especially of these ages, the tender ages. And because of that search, we saw the need to come to this school as a blueprint to other schools within the county. Now in the month of July 2025, we had a grade 2 pupil who was fatally injured through a road accident. And again there is another one, a 7-year grade 1 of another school, Kongoini Primary School. He was again fatally injured through a road accident. And we have several injuries, about 5 of them within Murang'a County. And those 5 cases and 3 others who were fatally injured, it is not a small issue. We are humbled by the presence and visit of this team. They have covered a wide range of topics to our runners. We really want to appreciate them. Their visit is not taken for granted. To our learners, it's an eye-opener
We've always told them about these things, but when they come from a team like this one, it feels like these things are there and we need to take them seriously. Makurutu aria marina maratathi ma mathara ni maikitio nja na kwaga mweke mihang'o-ini ya woyani wa makurutu iria irathie na mbere mwena wa Bungoma. Afitha munene na uria urugamirire mihang'o yo Alice Muthoni augite ati aingĩ ao matinakorwo makiona mweke na undu uria ucungiririo ni kwaga maratathi makinyaniru na kwaga gukinyaniria mawatho maria mabataranitie. Oho ni kwirikanite gutuma na atumia thiini wa mihang'o ya woyani ucio. One of the challenges is the fake documents, both in certificates and in identification cards, and then on the name mismatch, where you'll find a name like for Emmanuel has one, the ID has double M, while in the certificate it has a single M. The other challenge that we're encountering is on Air Force candidates. Most of those that have turned out, they don't meet the criteria for Kenya Air Force. We just have a very low grades on that. What we are doing is just initial recruitment. After here, they are going to be subjected to the same criteria that we are using here. Verification will be done in the Recruit Training Center in Eldoret. So when they report, a different team will confirm what we are doing on the ground. This is to help on to just confirm that what we are doing to ensure fairness, that we did not integrate anyone who do not deserve the chance. So if they are medically fit, if they are physically fit, they are Kenyan, and they qualify in grades, we are doing that on merit. Na riboti giwani wa makurutu kaunti-ini ya Bungoma igukorwo gituhe mweke wa kwamba guikiria kwa ndagika oro nini ni tukorwo tugicokereria na tuthi na mbere na gukumenyithia thiini wa Kiheo Kabiru. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Hihi niwiriragiria gutweka mutangathi njorua ndugathinike ringi. Riu nitukureheire thukuru wa Jewel Professional College uria urarutana uhoro wigie umemerekia. Tuthomithagia maundu megemainie na uthuthuria wa mohoro baranginyo, utumiri wa mitambo ya kiriu ta kamera na kompyuta, na oho utangathi thiini wa radio na karavisheni. Wi munyiti ogeni thukuru-ini wa Jewel Professional College kuona woyani wa arutwo no urathi na mbere. Tucerere ofici-ini citu umuthi Jewel Complex gorofa ya gatandatu mwena wa Roysambu, Nairobi. Jewel Professional College, kihumo kia ugi ni gwitigira Ngai. Mwangaza wa Neno FM, shesheni ya redio iria ikurehagira umemerekia muthuranire. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ. Thaa 4 nginya thaa 8 kanyitane na Wanjiko wa Kinyanjui Kanyaka Ndeto thĩinĩ wa tabarĩra ya Riũa rĩa Wega. Thaa 8 nginya thaa 10 kanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya Ngwatanĩro na Kamau wa Waithĩra KW. Mugatereva na kinyagia thaa 2 cia utuku, nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia utuku ukanyitanĩra na Susan Wangoro the Women Rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa Kĩgoco.
yaku. Andu akuru o hamwe na aria mari na thina wa kimwiri kaingi ni mendaga kumiririo na guteithiririo ni aria mamendete na aria maraihaniriirie na endwa ao ni mabataraga gukorwo na mundu ungi makwatha na gutuma maigue mendetwo na nikio thukuru wa Jewel Professional College werutĩire hari uheani wa mathomo ma kiriu ma urigitani. Tuna uhoro mwega kuri we kuona ati thukuru ni wambitie githomo kieru gia care giving na kiria kina arutani makinyaniirie ikiro na aria mena uhoti na umenyo wa iguru ni gukuhotithia we murutwo ugie na umenyo na utauku maundu-ini matiganite megie urigitani ta urigiti wa mbere uria wikaine ta first aid na maundu mangi maingi. Ona ningi matitigitwo na thutha kuona ati ni marabundithia arutwo na macini cia kiriu niguo gutigirira ni magia na umenyo wa gikiro kia iguru ona makiria. Na we utangihota guka o muthenya ni undu wa maundu matiganite ndukamake ni undu riu kwina online classes naguo jumba mothi mugoka gwika practicals. Muri anyite ugeni guku Jewel Professional College kuna woyani ni urathi na mbere. Jewel Professional College. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ukitaka mali safi kuja Kemuma, CCTV utapata Kemuma, mulika mwizi electric fence utapata Kemuma, automatic gate utapata Kemuma, fire system, alarm system, fingerprint hapa, automatic gate, mali safi, kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo njoo na mi twende Kemuma. Vitu ni fresh, mali yote fresh, hapana deal na mtumba, kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi njoo na mi twende Kemuma engineering system. Wa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma Engineering Systems. We mind your security. Orere technology thini wa thi ithiete na mbere na kuhimbirio. Jewel Professional College ni tweruteire gukuhe we mweke wa kuhigirira maundu-ini megie technology. I'm Brian Onderi. Welcome to the ICT department and our computer lab. Tuna kothi cia kahinda karaya ta Diploma in Information Communication and Technology neo ICT iria uguthoma gwa kahinda ka miaka 2 na nuthu na warikia guthoma ugekithio kigeranio ni NEC. Tuna Craft Certificate in ICT iria nayo rathoma gwa kahinda ka mwaka 1 na nuthu. Na cio kothi cia kahinda gakuhi nicio short courses ni ta Computer Repair and Maintenance na Computer Programming iria uguthoma gwa kahinda ka mieri 4 na cio kothi ta Computer Networking, Computer Graphic Design na International Computer Digital License neo ICDL uguthoma gwa kahinda ka mieri 3. Computer Accounting Financial Application okuoya mieri 2 tu na muthia Computer Basic Packages iria okuoya kahinda ka mweri 1 na nuthu. Jewel Professional College, kiambiriria kiomenyo ni gwitigira Ngai. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Nitwacokereria kunyite ugeni thiini wa ikereka ria keri na mubunge wa Ndia George Kariuki ni okirire uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua akiuga akoretwo agitua ni kunyitithania a Kenya thiini wa gicigo kia Mount Kenya no indi nukumagayukania niguo uhoro akiguna kiuteti. Akiaria arendia hindi ya kirugurio gia barabara ya Gacaru guthie Kamina, Kariuki augite Gachagua ni akoretwo na maruru na kwaga mwerekera na kuhuthira marakara make kuri atongoria
atongoria othe aria maranyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Mũmbunge ucio augite Gachagua akoretwo akiuga ni kunyitithania a Kenya a Mount Kenya, no umane ati ni mugayukano arehete gatagati ka muingi icigo-ini icio, na undu uria augite ndwagirire na kukumithia na njira nene. Ari kinyukagia mukarigo uyu nindironire kwe mundu arokite kumucerera muthenya ungi aha former deputy president ni arokite kumucerera aha juga ndikugweta andu maritwa no tondu arokite kunjogotha umuthi ni ngumugweta mitugo miuru aruga moya kameme handu hacokaniriria andu akirima ni kumahurunja nie ambiriirie kuhura kuma muthenya wa mbere arora ona njaũ ĩno hakuhĩ gukinyira tegwa iria ikiugo-ini yona gategwa kangi karathie kugĩa na hinya ikambega kahura ona mundu ungi arathie kugĩa na energy akamutindikiriria thi akamucambia akamuhura akamwika maundu mothe moru wira wake ni kuhurunja ruriri ti gucokaniriria ruriri ni ruriri ruriku aracokaniriria angikorwo ya microphone ni kuruma atumia ni kuruma anake ni kuruma athuri ni ruriri ruriku we uracokaniriria ruriri atia handu hariria wari deputy president wokoya andu othe ukaga gutinda ukiuga uyu ni anyitiriire hindi ya ndendaga gutuika deputy kana uyu ndanyitiriire utige gutwarithia ngari urorete side mirror utwarithie ngari urorete na mbere. Tugithie na mbere mihango ya guthii na mbere na kuhurira irebe kiama gia thirikari UDA no ithiite na mbere na kunyita thinga guku atongoria aingi aria matari a kiama kiu makinyitanira na kuingira kiama-ini kiu. Mũmbunge wa Marakwet Lina JB Kilimo kiingira kiama-ini kiu hindi ya mucemanio wa bicine ya kiama kia UDA mwena wa Eldoret. Akiaria thiini wa mucemanio ucio, JB augite ati kiria kimucungiriirie na kumuguciriria makiria thiini wa kiama kia UDA ni wendi wa kuhunjia thayo urumwe rondomwe na uthii wa na mbere gicigo-ini kiu. Tutahakikisha mtu atakaye kuja katika hii serikali tutasonga. Meza ikiwa ndogo tutaongeza meza. Viti kivipungua tuongeza viti ili kila mtu akae. Na hii Kenya vile inaenda inashikana. Kila mtu wako locked. Hata namshukuru sana Gideon Moi. Nilimwandikia barua, nikaona baada ya barua akaja. Kwa ajili watu wanaelewa pale Kenya inaenda. Lina karibu. Na ndio nikasema mwingine yoyote mimi niko tayari kusonga. Hata juzi nikamwambia ile jamaa ya Wiper, hata kama hiyo chama yako hakuna siku itatoka pale iko. Mimi kiti yangu ya secretary general ni kubwa kuliko party leader ya Wiper. Hata nikamwambia kama unataka mimi naweza kuwa deputy. Itakuwa ngumu lakini kuja tu. Tunataka kuunganisha Kenya. It is not about positions. It's about posterity, the future of our kids. Leadership is about progress, unity, service. And when one realizes, when one realizes that the path taken no longer aligns with the development and aspirations of the people, then change becomes not only necessary, but inevitable. And this is the change that I'm joining UDA. Na riboti yo igi unyitaniri na kiama kia UDA niyo igukorwo gituithiraniria
Kiheo Kabiru Thaa Ithatu arimo mohoro maitu ma muthia hwaini wa umuthi tugacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ na gũtwĩhokera mathaa maku ũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda ũkĩngariũra hamwe na arĩa othe makorwo manyitĩrĩire mwaro thĩinĩ wa studio citũ gũtigĩrĩra nĩ watwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Tuma na mwerekeri wakwa nĩ MC Kiheo wa Gitawa na kĩrĩa wakorwo akĩrĩ kũrĩa mwena wa live streaming oro ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ kũrĩa mwena wa gũtigĩrĩra nĩ watwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Tuma na Brian nake ũrĩa wakorwo akĩrĩ mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tuma na Sharon wa gĩcũhĩ niĩ njĩtagwo Wangari wa Kĩmani akwendithĩria ũtukũ mwega tucemanie rũciũ thaa 1 na thaa 3 thutha wa gũkorwo tũgĩkũhang'ĩra marĩa magatinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩa na ũtukũ mwega na ũrothiĩ na mbere na kwagĩrĩrwo nĩ mahinda. Ino nĩ ceceni ya Kiheo TV, gĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.